Alright, bas rĩu aya ageni magĩũka mũrĩega? Tũrega mũno. Ũhoro waku? Mwega biũ. Ĩĩ, kũbana atĩa? Tĩkwĩ. Alright, this is Kirinyaga County. Yeah. Gĩtiguo? Eh, Kũrĩa kwa Madam wa igũrũ. Exactly. Githĩ tiguo? Eh, Eh, sijui kama uko comfortable ama nikusukumie microphone kidogo. Niko sawa. Uko sawa hariku? Bau. Ha, ava. Ingĩoka Bau. ava. Na niĩ ndĩmĩthome. Eh, Ah, nĩ woka. Ndoka. Eh, ũyũ mwĩnake no nyende ta geithia mũndũ ũmwe tondũ nĩ njũĩ cambĩki angĩaga kũgeithania no hihi no gũthũke. Ah, nĩngwenda kũgeithia chap chief wa itũra ritũ rĩa Raimũ, etagwo Madam Aurelia Mũnene, na ngethie MP witũ wa Gĩcũgũ, Honorable Gĩcumo Kĩthĩnji. Nĩ tũramerire nĩ tũroka gwa Kameme. Koguo rĩu nĩ moĩ twĩ gũkũ. Nĩ maramenya tũ gũkũ. Na sub chief nĩ tũratwaranirie nake mũthenya wa ira. Ĩĩ. But it's okay. Ĩĩ. Eh, sawa, thank you. Ciro wa ciana? Ĩĩ. Nĩ kĩ nĩ ciana wĩ nyingĩ? Eh, nĩ ciana ndĩ nyingĩ. Kaĩ wa twana tũigana? Ciakwa na ciene. Twaku nĩ tũigana? Gakwa nĩ kamwe. Getagwo Eric Mũrĩmi. Ciana rĩu nacio ici ingĩ nacio? Ici ingĩ nĩ wĩra ndarutaga Kianyaga Children's Home, na ndĩ that passion ya ciana, ya ciana, and especially boy child. Boy child. Yeah. Aya, nĩ ndona we nĩ tũgũkĩrutithania wĩra hamwe na Madam Nungari. Thank you. Ĩĩ, rĩu rĩ twĩ gũkũ nake madam ũyũ ũngĩ nake ndagĩtũgeithie. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Icio nĩ iraingĩra kweli? Anyitĩte microphone kana kũrathiĩ atĩa? Ningependa atumie hiyo microphone. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ũhoro waku? No mwega. Ĩĩ. Ah, na ikarĩra gĩtĩ kĩu. Ĩĩ, ĩĩ, kĩu nĩ kĩega. Ĩĩ, rĩu namenya ndũkagwe. Ĩĩ, rĩu rĩ atĩ wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ũhoro waku? No mwega. Ĩĩ. Ĩĩ. Wĩtagwo atĩa? Rĩndia wa Ngũi. Rĩndia wa Ngũi. Rĩu kwanyu nĩ kũ? No Kĩrĩnyaga. No Kĩrĩnyaga handũ hetagwo atĩa? Vandũ vetagwa Mũkithi location. Atĩa, vandũ vetagwo atĩa, maitũ? Raimu. Raimu. Ĩĩ. Kaĩ ũrariganĩrwo nĩ kwanyu? Arĩ. Aya, nĩ sawa. Rĩu rĩ wĩ wa ciana cigana? Ciana ciakwa nĩ inya, na ũrĩa mũkũrũ nĩ ũrĩa Amba ũtige, amba ũtige. Ndakũria wĩ wa ciana cigana. Inya. Inya. Ũgacokia kĩũria kĩrĩa ndakũria. Aya, mũthuri eho kana ndarĩ ho? Evo. Eho? Eh, ũmũtigire mũciĩ? Ĩĩ. Ĩĩ? Ĩĩ. Eh, ndoigĩte ũmwe wanyu ũke, no rĩu we rĩu nĩwe wakĩhota gũgĩũka. Eh, mũthuri arutaga wĩra ũrĩkũ? O wa mĩgũnda, kũrĩma. Kũrĩa mũcere, mũcere-inĩ? Aca. Mbembe. Mbembe. Mboco. Na mboco. Okay, kwanyu koguo kwanyu ti kwa mũcere? Arĩ. Okay. Eh, kwanyu nĩ constituency ĩrĩkũ? Gĩcũgũ. Gĩcũgũ. O Gĩcũgũ ndonire ta gũkorwo nginya kũmwe na macani. Pande ĩmwe nĩ majani, pande ĩmwe nĩ kahũa na horticulture. Okay, thank you. Rĩu rĩ, eh, maitũ, Ĩĩ. ciana icio ciaku rĩ inya rĩ, eh, ciothe nĩ wĩharĩirie? No ciakwa. Ndĩroria atĩrĩrĩ, Eh. ciana icio ciaku inya rĩ, Eh. nĩ ũĩ harĩa marĩ othe? Ĩĩ. Haya, eh? Arĩ ũmwe ndiũĩ kũrĩa arĩ. Eh. Ĩĩ. Haya, ũcio ũmwe ũtoĩ kũrĩa arĩ nũ? Nĩ James Kĩnyua. James Kinyua. Ciana icio ciaku ciothe rĩ, nĩ harĩ wĩ wathe? Ĩĩ. Aigana? O ũmwe. O ũmwe? Ĩĩ. Nĩ ũrĩkũ wĩ wathe? Ũcio mũru. Eh, James Kinyua ũcio ũtoĩ harĩa arĩ? Ĩĩ. E wathe wa kĩ? Wa kwaga kwaria na gũkorwo ndaraigua. Ĩĩ. Ĩĩ, watho wa kwaga kwaria ciro wa ciana rĩ, mũndũ agaga kwaria tondũ ndaraigua. Ĩĩ, tondũ kana gacokeraga ũrĩa kaigua. Nĩma. Na nĩkĩo wonaga mwana agĩtamũka ciugo iria araigua. No rĩu thĩna wa kwaria, mũndũ ũcio angĩigua no kwaria angĩaria. Na rĩu nyina wa Kĩnyua rĩ, Ĩĩ. eh, Kĩnyua moranirwo nake rĩ? Kuma ora ĩ, ena mĩaka 5, ũyũ nĩguo wa gatandatũ. Ciro wa ciana? Yes. Nĩwe mũtumia ũyũ? Nĩ ndĩmũĩ mũno. Nĩ ũmũĩ mũno? Eh. Ciana icio ciake ũraigua nĩ inya. Kĩnyua ũcio merĩga-inĩ rĩ, nĩ ihinda rĩu aroiga? Nĩ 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 aikarangĩte. Nĩ mwĩkarangu. Okay, koguo nĩ andũ ũĩ nyina wa Kĩnyua. Ĩĩ. Rĩu rĩ, mwana rĩ, mĩaka ta 5, Kĩnyua nĩ wamũtwarire thukuru ici special? Ndiabotire, no nĩ ndakĩmũtwarire o ĩ bau bakubĩ. Athomagira. Nĩ andũ mena mawathe? Nĩ kamatukanĩtie ũguo. Okay. Ĩtagwo atĩa? Raimo. Raimo. Nĩ ya thirikari? Nĩ Raimo Primary School, nĩ ya thirikari, no ĩgacetwa assigned kĩrathi gĩa special. Na no nyende thirikari ĩkĩrĩre ũndũ ũyũ mũno, tondũ andũ aya nĩ andũ aitũ, nĩ citizen a bũrũri wa Kenya, na reke onao magakuo na ũritũ, matige kũhithwo. Na inyuĩ aciari mwĩna ciana cia mũthemba ũcio, reke itigai kũmahitha, tondũ tugaga na Gĩthũngũ they are abled differently. He maũndũ mekaga moĩ ithuĩ tũtangĩhota gwĩka. Nĩma. Githĩ tiguo? Koguo nĩ agĩthomire, athomire nginya kĩrathi kĩrĩkũ? Yani no kĩu kĩmwe gĩa special. Agĩbundithio kwaria na sign language? Gũtiakoretwo kwĩna mũrutani wa sign language. In fact, Kĩnyua ona athiaga kuo ũguo nĩguo ekaranagia na ciana. The rest arĩa mena ni mena special needs nĩ maragia on that class. Even to date, ciana icio ithiaga special class ĩyo Oh, ĩ nĩ Raimo arĩa nĩ arĩa nĩ rĩngĩ maragia. Nĩ arĩa rĩngĩ ena wathe wa kũgũrũ ũguo. Kana ũkona mũndũ kana ũcio autism. Rĩu Kĩnyua gĩgĩtuĩka athiage ku, nyina akĩona kathiage ku, ekarage kuo ũguo, but Kĩnyua could not be helped tondũ gũtiarĩ na tũtiakoretwo na mwarimũ wa Wa languages. Wa sign language. Yeah. Alright, na no nyende gũkiuga o njĩkĩre kamũhũa hau atĩ thirikari ĩrutanĩrie, na nĩ njũĩ nĩ ĩrutanĩirie nĩguo gũkagĩaga na arutani ta acio. Rĩu rĩ, nyina wa Kĩnyua, we nĩ ũĩ kũmwarĩria na ciĩko? Nĩ njũĩ kũmwarĩria. Ĩĩ. Ĩĩ, kũmwe nganyita, kũmwe ngaremwo nĩ kũnyita bũrĩa aruga. Ũguo rĩu. Alright. Ĩĩ. Rĩu rĩ, mwana ũcio mwĩrĩga mĩaka 5 mĩthiru na gwathire atĩa? Ekire ũguo, auma mũciĩ akĩthi taũni. O bũrĩa athiaga na agacoka. Niĩ ndamweterera ĩ, ngĩona niĩ ndaro Ndaroka. Ndaroka na nĩ gwakĩa. Ngiuga ĩ, kendi ngamwethe kũ andũ ma gwitũ. Ngĩgĩkĩthi ngĩmwetha, ngĩona ndaroka. Haya, rĩu bau bangĩ ngĩcoka ngĩona ndĩgũkira, ke ngũthi borithi mbũre ribo. Ũbũre riboti. Ĩĩ. Ngĩgĩkĩthi ngĩkĩbũra riboti. Rĩu tĩrĩo ndabũra riboti, ngĩcoka rĩu bau bangĩ kũmwethaga rĩu. Alright, na rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndũrĩ wamuona? Mm. Rĩu Kĩnyua koguo nĩ mũkoretwo mũkĩmwetha? Ĩĩ. Na nĩ mwana waku wa kaigana? Nĩ wa mbere. Nĩ wa mbere. Na akiumire ahana oro ũguo? Mm. Tũtingĩtetia Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa heane mwana ta ũcio, na mwana wothe akoragwo e kĩrathimo, ndũkanahinywo nĩ o ũrĩa mwana ahana. Nyina wa Kĩnyua, mwana akoragwo e kĩrathimo, na we no ngwĩre we wĩna mwana o ũguo ahana, ũgacokagĩria Ngai ngatho, nĩ tondũ hena gĩtũmi. Na rĩngĩ nĩ ũrona mũndũ Ngai ahete mwana kana rĩngĩ nĩ kararia na ndaratindanĩra, na rĩu ona rĩngĩ nĩ nginya nĩ arenda gũgate, githĩ rĩu ũkona ti wega? Rĩu koguo nyina wa Kĩnyua, nĩ mũkoretwo mũgĩetha mwana. Ũngĩona mwana ũcio rĩu, tondũ no tũgwethere, ũngiuga atĩa? Noka ndĩngĩcokia ngatho. Ĩĩ, njuge nĩ wega. Nĩguo rĩu gũtirĩ mũndũ ũĩ kwarĩria kwaria na ruga yake ya kana no kũngeci mũngecaga o ũrĩa ũrĩgĩka. Anyway, nĩ sawa, na Ngai witũ arokĩmũrathima. Na rĩu ndĩrenda gũkũnengera kanya rĩu Kĩnyua rĩ, mwĩna mbica? Twĩna kĩbandĩ gĩake. Kĩbandĩ gĩake? Ĩĩ. Kĩrete aba. Aretwo James Kenyua Gĩtarĩ? Githĩ tiguo? Ĩĩ. Na aciarĩtwo 1993, koguo ti mũndũ mũkũrũ. 93, 84. 93. Yeah? Mamake ameniambia ni wa 84. Ĩni tondũ 1984. Ĩni tondũ 1993 nĩ kana kanini. No. Although onako to kanini mũno, 93 na mĩaka 20 something. Ĩĩ, no rĩu ũcio ĩĩ, hĩ, okay, angĩkorwo rĩu ngugaga e first born wa mũtumia ũyũ rĩ, koguo nĩ 83, 84. Anjĩrire nĩ wa 84 Kĩnyua. Nĩ wa 84. Nĩ sawa. Kĩnyua gĩbandĩ gĩake twĩna kĩo haha na Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga, gũtirĩ kĩndũ gĩtoiguaga, nginya mũthĩ nĩ wũiguaga mũgambo wa Ngai. Nĩma. Nyina wa Kĩnyua, ndĩrenda ũrore maikoro ĩkĩrĩa kamera ĩno, nĩ tondũ indo ciothe nĩ gwĩtwo ciĩtirwo. Ngai akiuga reke kũgĩe riũa, riũa rĩkĩigua, nĩ rĩiguaga. Gũtirĩ kĩndũ gĩtaiguaga, ona okorwo ona gĩtirĩ na matũ maya me haha igũrũ. Nyina wa Kĩnyua, ndĩrenda ũrore kamera ĩno, none no na ukuhĩrĩrie kanua maikoroboni-inĩ, uge warĩrie Kĩnyua, na angĩkorwo he mũndũ ũyũ kũrĩa Kĩnyua athire nĩ ũramwetha. Anjĩrĩria. Kĩnyua, angĩkorwo gũkũ ũrĩa ũrĩ, nĩ ndĩrakwenda, nĩ ndĩrakwenda ũke. Angĩkorwo he mũndũ ũĩ Kĩnyua. Angĩkorwo kwĩ mũndũ ũĩ Kĩnyua barĩa arĩ, no nyende oke. Na nĩ arĩ wathe. Na e wathe. Wa kũigua. Wa kũigua na kwaria, no nyende oke. Rĩu ndĩrenda mwĩke ũguo, Wanjirũ wa twana ĩ, mwĩna nyina wa Kĩnyua ĩ, nĩwona dada ũyũ nĩ egũkuonia ũrĩa mũkuma thaa ici. Nĩ ndĩrenda gũka na hau ũguo nĩguo, no gĩbandĩ gĩkĩ nĩ mũkũndigĩra. Kĩbandĩ nĩoĩ, nĩoire gĩbandĩ? Eh. Aya, ndĩrenda mũkiume, nĩ mũkũndigĩra gĩbandĩ gĩkĩ, no nĩ ndĩroka. Koguo mũkwenda kuga atĩa? Kwenda kuga atĩrĩrĩ, mani nyarĩ, ona kũngĩtuĩka Kĩnyua no oneke, Kĩnyua nĩ abeagwo mbeca, na rĩu rĩrĩa atuĩkire na disappear, ndatanga igĩkibakwa, so Kĩnyua Atĩ igĩkwo atĩa? Ndatanga rĩ Kĩnyua atuĩkire naga ndatangwe, ndimenyaga bũrĩa kwathire. So ona kũngĩtuĩka no tuone Kĩnyua, no tũkũmwĩtĩkĩra, tondũ tika akingatĩtwe, but there is a challenge, because ona tũgathiĩ na Kĩnyua tũtiũĩ agakomaga kũ. The other thing is Twĩke ũguo ĩ. The other thing, gwĩta kaũndũ. Korwa no tuone mundu angĩtũtetheria Kĩnyua, because Kĩnyua is active. I know him, rĩrĩa ndarutaga wĩra children's home, Kĩnyua could come akanderia maybe wĩra ũrĩa ndagĩkoragwo angĩruta by then. So Kĩnyua is active despite ndaraigua na ndaraharia. Na tũgwĩka rĩ, ngwenda rĩu ndeto icio rĩ njuke twarĩrie na hau. Rĩu angĩkoneka nĩ njũĩ he ũndũ. Ngai akoragwo abangĩte kuma A to Z, githĩ tiguo? Na Ngai amũmĩrĩrie na amwĩke wega. Nyina wa Kĩnyua, nĩ mũkuona ũrĩa mũkuma hau, na ndũkambe gũkĩra ũtonĩtio nĩ mũirĩtu ũcio. Ah, nĩ rũgano rwa kĩeha, na rekei ndĩmwĩre, mwana nĩ mwana, onokorwo ũrĩa ahana, either ndarĩ kũgũrũ kana ndarĩ moko kana ndaraigua kana ndarona, mwana nĩ mwana, mũndũ nĩ mũndũ, na andũ nĩ mageragĩra challenges nyingĩ mũno. Na he ũndũ ũmwe ingĩenda kuga, tũtuĩke raia wema. Ũngĩkorwo, be your brother's keeper. Ũngĩkona mũndũ stranded handũ kana mũndũ wĩna geria kũmenya ũrĩa kũhana, waya gũteithĩrĩria, na nĩ harĩ kĩrathimo gĩũkaga. Na ndĩrenda gũkũririkania atĩ akorwo nĩ ũrenda, rĩu ndĩrenda kwamba kũhũra wonjoria hanini, angĩkorwo nĩ ũkoretwo ũgĩetha college ya gũthomithia mwana ũrarĩkirie form 4, rĩu ndũkanoge, ndũgethe rĩngĩ, tondũ CITC gũkũ Nairobi na nĩ college yakĩtwo rungu rwa igũrũ rĩa mũthingi wa gĩkristiano, na ti nĩ hĩndĩ yanjĩrĩria, o kuma 1950s ĩkoretwo ĩkĩrĩ kuo. Na ndĩrenda gũkũririkania atĩ thaa ici CITC mena January intake gũkũ. Mwanda aingĩra oimaga e mũndũ ũngĩhota gũikarania na andũ, ena mĩtugo mĩega, na mũndũ ũcio ena skills cia kũhota gwĩteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre. Na gũkũ CITC nĩ methagĩra andũ attachment, ona oho ningĩ mawĩra ningĩ no methagĩra andũ. Namba nene ĩrĩa ĩrĩkagia gũkũ mathiaga monete wĩra, tondũ nĩ manyitanagĩra na makambuni mangĩ. Rĩu aya maima maturĩinĩrwo gũkũ magathiĩ maingĩrĩte wĩra kũrĩa, na nĩ njĩrega gũthiĩ kuo kwĩrorera ndeto ĩno. Na rĩrĩa twaririe na arutani acio, I was amazed nĩ wĩra ũrĩa mararutĩra ciana. Mwana akiuma kuo aroima mũndũ wĩna mĩtugo na mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra, tondũ tugaga mũndũ nĩ mĩtugo. Mũndũ ona angĩkorwo ena ndigiri cihũrĩte ithandũkũ, na mũndũ ũcio ndarĩ na mĩtugo, mũndũ ũcio nĩ bure kabisa, mũndũ ũcio nĩ useless. Na wahota gũkora rĩngĩ mũndũ nĩ oimire oima gĩthomo, handũ ha gũka kũruta wĩra, rĩu mũramũtwara thibitarĩ, nĩ tondũ kĩndũ kĩrĩa ekire aingĩrĩire ũhoro wĩgiĩ ndawa cia kũrebia, mĩtugo mĩũru. Na rĩu mũndũ ũcio agakorwo e mũthũkanu. CITC nĩ marakũhe mechanical engineering, motor vehicle mechanics, electrical engineering, building and construction, welding and fabrication, food and beverage, hair dressing and beauty therapy. Maũndũ macio mothe mekuo, sales and marketing, business management, human resource, supply and supply management, ũhoro wĩgiĩ mathabu nĩyo ĩtagwo accountancy. In fact, no nyende ũmacerere harĩa hakuhĩ na Pumwani Maternity Hospital, CITC, mwaranĩrie nao na fees yao ta maka. We mũciari ũranjigua kũndũ gũkũ, niĩ ngĩigua ngĩkwĩra fees yao nĩ ĩkoretwo ĩthaĩrĩirwo tondũ thukuru ĩno ĩkoragwo ĩ sponsored nĩ kanitha wa ACK na sponsors angĩ aingĩ. Koguo fees, in fact, ndĩronire nĩ ngiri ona imwe itakinyĩte 10, na angĩkorwo nĩ artisan icio ingĩ. Twara mwana ku atige kũra. Hũra namba ĩno, 0722 95 40 39, 0722 99 40 39, kana ũthiĩ Facebook-inĩ yao, nĩyo ĩtagwo Christian Industrial Training Center, waranĩrie nao, na no haha Nairobi gwĩtwara. Thank you so much. Na oho ndĩrenda gũkũririkania mbeca na ihenya na ihenya, ciringi 50,000. Ndĩrenda ũnyandĩkĩre kiugo tu, ndiũĩ kana rĩu tũrore mwena ũrĩa ũngĩ kana. Ĩĩ, na ndeto ĩyo ya CITC nĩwe ĩyo ĩ thĩinĩ wa screen ya Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Screenshot, hũra okorwo wĩ handũ ũtarahota kũandĩka namba ĩyo, kana ũhũre screenshot, bas wĩigĩre, coke ũtware mwana kũu. Gũkũ ti ũtinda ũgĩthiĩ ũgĩtio mamirioni ma mbeca na mwana oima kũu ndarĩ nginya na mĩtugo. Mũtware gũkũ CITC, mwana aikare e chonjo. Ciringi ciaku 50,000 ciahana nĩwe cietereire, no kwĩgarũra iregarũra ikiumagia meũ, iroria mũrĩonana nacio rĩ, onawe wambĩrie gũcihũthĩra. Andĩka kiugo fees ũtũme gwĩ 21808. Andĩka kiugo fees ũtũme gwĩ 21808. Andĩka kiugo fees ũtũme gwĩ 21808. Hau nĩ ũgũkorwo wĩna ciringi 50,000 peke yake. Ici na kaũndũ karĩa ndĩrenda we wĩke no kwandĩka kiugo fees. Niĩ ndirakũritũhĩria maũndũ na message ĩno, ndũrarĩhio, wetereire kĩ? Niĩ ta maka nĩ ũramakia ciringi icio ũrenda ndware kwandĩka kiugo fees ũtũme gwĩ 21808. Tũkĩrĩkia tabarĩra ngũnengere ciringi 40,000 bas. Na rĩu thĩinĩ wa studio cia Kameme TV twĩna ageni amwe me haha, na ũmwe wao nĩwe ũgũkĩaria, na nĩ ngwenda akuhĩrĩrie microphone o ta ũrĩa tũmenyerete. Kuhĩrĩria microphone, ũmĩkuhĩrĩrie nginya haha ũguo ũrona. Wĩ mwega? Eh, ndĩ mwega mũno. Ũhoro waku? Mwega mũno. Yes. Ĩĩ. Nĩ tũkoretwo twĩ nawe na no twakĩona no rĩngĩ nĩ tũkoretwo tũkĩaria mũno Thank na you. tũgagĩceranĩra. Rĩu rĩ, wĩtagwo ũ? Niĩ njĩtagwo David Gathemia wa Ndere. Kuma kũ? Kuma kũndũ gwĩtagwo Mũrũgũrũ. Mũrũgũrũ. Nyeri County. Nyeri County. Ah. Rĩu nĩ ndĩraigire mũgĩũke. Ĩĩ. Nĩ mũraire wega? Thengiũ mũno, twakomete wega, tũkanyitwo ũgeni wega nĩ mũndũ wĩtagwo Winnie. Communication ĩrarĩ njega, mĩthiĩre itũ, kũrĩa, gũkoma. Nĩ ndĩrona Very tũrĩa fine. nĩ ndĩrona tũrĩa mĩbango. Ĩ, ya mũrĩa mĩbango mĩbango Wĩrĩga ĩrĩ igũrũ mũno. Wĩrĩga Ah, we nĩ kũria atiĩrĩga Wĩrĩga andũ akinya. Wĩrĩga gũthiĩ rĩ outing ta ĩyo? Ndiĩrĩga. Ngai Tiga Mombasa. Ngai arorathima Media Max. Thank you mũno. Ũngĩra Kameme atĩa? Kambuni Ĩrorathimwo mũno, ona ndũmĩrĩri yanyu nĩ nyitĩte ngakena nĩ kũigua na wĩra ũrĩa mũrutaga ti wa tũhũ. Wa mbere nĩ ngoretwo ngũhũrirwo nginya thimũ. O hau ndĩrenda wambe ũhorere oro ũguo. Ndĩrenda ũrũge mbere ya drama. Thengiũ mũno. Rĩu ngwendaga ũcokerie ngatho kambuni ya Media Max mũno mũno nĩguo tũkorwo o tũgĩthiĩ o na mbere. Mũgo twĩ sawa, no tũroya kana kũrathiĩ atĩa? Eh? Aya, thank you, thank you, thank you so much. Na ndĩrenda o tũthiĩ na mbere mwena ũyũ ũngĩ. Mwena mũthuri wĩ hau? Ĩĩ. Mũthuri ũyũ wetagwo atĩa? Rĩu nĩ kũbatithio, nickname nĩ ciũkaga. Rĩu etagwo Rĩu atĩa? Aretwo Njanjo, kũrĩ andũ mamwĩta Mwaũra, kũrĩ mamwĩta Nderitu, so ndingĩhota kũmenya. Rĩu etagwo Njanjo? Etagwo ta Njanjo tondũ nĩ ayũkie kwa Njanjo rĩ, rĩu aragĩtwo itũũra-inĩ Njanjo, arĩa angĩ Mwaũra, arĩa angĩ Nderitu. Rĩu So rĩu ta njĩra atĩrĩ, aikaraga kũ? Tuikaraga nake. Mũciĩ? Ĩ, mũciĩ. Ĩ. Nginya ũmũthĩ ũyũ? Nginya ũmũthĩ ũyũ. Yeah. Alright. Rĩu nguo mwaru rĩu? Nĩ ndĩmwethagĩra, ena ciakwa imwe, wena iratũ ndĩmũteithagia nacio, so nĩ comfortable. Ekĩraga kĩratũ namba cigana? Rĩu nĩ ona tarĩ 7 ũguo. Yeah. Alright. No gĩkĩ nĩ kĩnene kidogo. Rĩu rĩ, njũrie kĩũria rĩ. Ũria. We nĩ gũtonga ũtongete Ti mũno? gũtonga. Amba ũtige itũra rĩu, we nĩwe gĩtonga kĩrĩa kĩnene. Cia ti gĩtonga. Nĩkĩ gĩtũmĩte woe mũndũ ũtarĩ wanyu? Harĩ kĩndũ gĩtagwo passion na gũteithia mũndũ manyarĩ rĩ, yumaga kuma ngoro yaku, ti kũringĩrĩrio. It's a it's a it's nĩ ta kĩheo na ndĩna maũndũ maingĩ twĩkaga itũra-inĩ. Twĩna agũrũki tũheaga ndawa ta kanyua, angĩ magũrũkaga. We are system, kwĩna nyũmba tũrakanĩra from donors, tugateithia na gwakwa ndiriakĩte ona wega, but nĩ nyenda mũndũ ome from that class to another class na Ngai atũigananie. Ya kũrathime na gwĩke wega. Nĩ ũndũ wa kuoya mũndũ ndũĩ nĩ wa gũka nĩ egũkĩra ningĩ amũhũre ũtukũ. No, no, no. No ũgetĩkia Ngai. Niĩ nguga Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengiũ mũno. Rĩu nĩ ũkĩmwaragĩria na sign. Twaragie rĩu tũkahĩngĩca na kwĩrĩ tũkũrania. Tamwĩre ndamũgeithia. No ageithio. Aya, ndĩrenda amũnengere nyamũ ĩno. Anjĩre kana nĩoĩ document ĩyo. Yeah. Thengiũ, thengiũ, thengiũ. O aroiga atĩa? Arauga nini. Aroiga nĩwe? Ĩĩ, arauga nini. Nĩwe, nĩwe, gabica kau nĩwe? Ĩĩ, nĩwe, nĩwe. Arauga nĩ etĩkĩra nĩwe. Aroiga gĩbandĩ kĩu nĩwe? Ĩĩ, arauga nĩwe. Amũnengere. Ĩĩ, kaĩ ekwaria. Ĩĩ, nĩ ekwaria. Ĩĩ, nĩ arakena, nĩ arakena nginya hakuhĩ arie. Mũnengere o rĩngĩ aige. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ etĩkĩra nĩwe. Tamwenda. Nĩwe. Gĩkĩ anga nĩ ngũthoma. Gĩkĩ nĩ gũthoma. Nĩ kĩrendekana gũthomwo nĩ andũ aingĩ, tondũ kĩratũhĩngĩca. Aya. Ĩĩ. Na for the first time kuona agĩ smile. Yeah. Yeah. Thank you. Yeah. Thank you. Rĩu nĩ kũgeria kũguess rĩu. Nĩ kũgeria o ũrĩa wothe ũkũhota. Gabica kau rĩu we. Nĩwe haha. Nĩwe. Ĩĩ. Kĩbandĩ gĩkĩ nĩ gĩaku. Nĩ gĩaku we. Aya, kĩnengere. Kĩnengere. Thank you, thank you. All right. Rĩu mũndũ nĩ twĩcirĩtie ũhoro wake mũno. Thank you mũno. Tondũ mũndũ ũyũ ona gũkorwo ena wathe rĩ, kũrĩ kũndũ no ateithĩke. Mũno. Ĩĩ. Na tũreciragia kũmũtwara kũndũ angĩ trainwo tũmaũndũ tũigana ũna. Of course, yeah. Na mũndũ ũyũ no atuĩke mũndũ wa bata. Mũndũ wa bata. Na he mũndũ twarĩ onake haha wĩtagwo Mũhĩnja, na no ngwenda Ĩĩ, ndaiguire mũno. marionana onake. Ĩĩ. Na akĩrĩ o mwega. Niĩ ndĩrenda monane na andũ ao kũngĩhoteka. Mũno. Thank you, thank you. Ĩĩ. Ona nĩguo tũngĩkena mũno. Ndĩrenda monane. Ĩĩ. We mũikarĩte nake ihinda rĩigana atĩa? Kuma rĩu nĩ ũndũ kũraingĩra mweri. Mweri mũgima. Mweri mũgima. Mũndũ na mũndũ ũyũ kũringana na ũrĩa information ĩrĩa ndĩnayo nĩ mũndũ ũikarĩte ihinda inene rĩtarĩ aronekana kwao. You mean? Mĩaka. You mean? Ĩĩ. Nĩ ngwenda ũndehere andũ me hau tũrore kana nĩ megũkĩmenyana. Ah, that's good. Tondũ wakorwo nĩ andũ ao rĩ, rĩu magĩkia atĩ tũkĩmenya nĩ atĩa. Na no nyende kũmenya mũndũ ũyũ nĩ violent. Ai, no, no, no. Kwanja nĩ mũndũ mwega mũno. Kũringana na ũrĩa ndĩmũ-screenĩte rĩ, apart from other people na makuga nĩ Al-Shabaab, nĩ ndũ, you know, gũtirĩ andũ acio. Na nĩ ndaiguire atĩ mũndũ ũyũ nĩ araririo cero. Nĩ araririo cero from Friday 3rd na ndathire kũu Monday. Na ndũngĩakĩruta wĩra mũnene mũno wa kũrana nake thimũ nginya OCS makĩ-understand. Ndatũmanire ngĩkĩũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ tondũ nĩ ma-access mona nĩ mũndũ people living with disability, agagĩikio thĩinĩ wa cero na cero nĩ kwa andũ arĩa metagwo criminals. Nĩ gũthiĩ rĩrĩ, misleading information ciaheanirwo nĩ one of the former MCA. Akĩheana misleading information, akĩheana later on OCS, DCI ahũrĩrwo thimũ rĩ, agĩcokia kũrĩ OCS. OCS nake akĩhũrĩrwo corporal. Corporal amũrwo akĩruta wĩra mũnene mũno tondũ twahota ndambĩte kũ-report kũrĩ we. Na nĩ ngũria atĩrĩrĩ, nĩ tũkaga maũndũ mangĩ Mr. Nyarĩ rĩ, andũ nĩ moya advantage ya ũndũ ũrĩa ũrĩ ho na ũtagĩrĩire. Twanyitana? Ndĩrenda wambe ũigĩre hau, ũrũgamĩre hau ha advantage, eh? Tondũ nĩ ndĩrenda kũhũra wonjoria, nĩ ndĩrerwo nĩ mwerekeri wakwa atĩ nĩ ndigarĩtie kwĩra andũ aya ndĩna ciringi ciao ciringi 50,000, korwo rĩu muma na thimũ rĩu nĩ mũngĩeka ũguo, no rĩu ciĩ kũrĩa thĩ. Ndĩrenda wandĩke kiugo fees, we ũrathikĩrĩria na we ũranyona, ũtũme gwĩ 21808. Nyandĩkĩra kiugo fees ũtũme gwĩ 21808. Ngwĩciria tũkũhũthĩra kamera ĩno ĩngĩ mũndũ gwĩtwo aha Kimans. Yes, rĩu ndĩrenda wandĩke kiugo fees ũtũme gwĩ 21808. Wandĩke kiugo fees ũtũme gwĩ 21808. Ndĩrenda tũkĩrĩkia draw ĩno ĩkuo we wambũrwo 50,000 na namba cia mbere, mbeca cia mbere iria ciuma kuo. Ndĩrenda rĩu ũthikĩrĩrie we mũndũ ũrĩa wa kwĩka atĩ wa kwĩhotanĩra mbeca icio nĩ 0713 ĩkarĩkia na 49. Mũndũ wa mbere ũrĩa ũkwandĩkĩte correctly kiugo fees agũtũmĩrwo mbeca ciringi ciake 50,000. Nduru ĩno ĩngĩ nĩyo ndĩroiga ũririkane, ĩno rĩu ya kerĩ ĩrĩa ĩ screen-inĩ ya TV, ũkwandĩka kiugo fees ũtũme gwĩ 21808, 21808. Thank you. Na rĩu ndĩrenda kũrĩkĩrĩria na nĩ ndona harĩ andũ moka na maitũ. Ĩĩ. Eh? Ĩĩ. Rĩu rĩ, microphone ĩyo mũigĩre hakuhĩ, maitũ. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu rĩ, kwerwo atĩa? Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ĩĩ, ko makire? Arĩ. Arĩ rĩu rĩ, gĩbandĩ, he gĩbandĩ gĩkĩ twĩ nakĩo, nĩ tiguo? Ĩĩ. Eh? Ĩĩ. Thĩinĩ wa studio ĩno gũkũ tũrĩ rĩ, nĩ ũranjigua? Ĩĩ. Warora andũ aya othe rĩ, ĩ Ĩĩ. na ndũretĩkia? No ndĩretĩkia. Ĩ, ndĩrenda wĩtĩkie tondũ nĩwamenya niĩ ndirakorwo ndĩ mwena ũyũ ũngĩ. Ĩĩ. Thĩinĩ wa studio ĩno yothe rĩ, Ĩĩ. ũkoiga ĩĩ, thĩinĩ wa studio ĩno ĩngĩ ĩno yothe rĩ, Ĩĩ. he mũndũ ũrona agũkoniĩ kana mũndũ wa gwaku? Ĩĩ. Ũ? James Kinyua. James Kinyua eha? Nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũramuona? Ĩĩ, ũyũ. Eh? Ũyũ. Aya, okay, rĩu ananga nĩ gũkĩrũgama, gũkĩrũgama ũndũ wa kamera, please nĩ ũkũ adjust, eh? Eh, nĩguo tũmenyane atĩa, nĩguo ngorwo ngĩona andũ aya. Ah, ndĩrenda kũmũcokeria o document ĩno, ndĩrenda ũmũnengere. Rĩu anjĩka ũũ na anjĩka ũguo. Hena kana njigua taguo atana kana. Okay. Oh. Ũrĩa mongagia othe. Oh, aroiga we nĩwe mamu wao na we nĩwe mũkũrũ tondũ aranjĩka ũguo. Okay. Oh. Na mũtigire ũyũ. Naku. Rĩu mũkũria mũndũ mwaka mwaka ũrĩkũ? Rĩu mũndũ oragia atĩa? Ngai mwathani, ĩno ruga nĩ ngũthoma rĩu mwaka rĩ, nĩ ũĩ kwandĩka rĩu we? Kũu nĩ maandĩko. Wa ciana nĩ okay, ta rĩu nĩ wa ciana, we nĩ ũĩ kwaria ruga ĩno kana nĩ kũhĩngĩcaga? Maitũ, we nĩ ũĩ kũmwarĩria? Ta mũgeithie. Ndĩrenda mũrũgame rĩu. Ya, marũgame rĩu tondũ rĩu rĩu gũkũ nĩ onawe mũndũ wa kũrĩa Nyĩrĩ, rũgama. Ito ici icokio ihane ta igũcoka na thutha rĩu rĩ. Nyina wa Kĩnyua, ona no kũmĩrũgamia ũkũmĩrũgamia. Ah, nyina wa Kĩnyua, na no nyende microphone ĩyo ĩngĩ ũyũ ĩ hau ũkũnengera ũyũ kana ũikare ũcio ũcio ndangĩhũthĩra. We nyina wa Kĩnyua. Ĩĩ. Nengera mũthuri ũyũ microphone. Nyina wa Kĩnyua. Ĩĩ. Ndĩrenda ũgeithie mũndũ ũrĩa mwaranagĩria ta mũmwaragĩria atĩa? Mũgeithia, mũgeithagia. Ta mũrie kũhana atĩa, mũtũire kũ? Kũhana atĩa na ũtũraga kũ? Kũ? Atũiga atĩa? Nĩauga nĩapakĩte indo na ngonia. Apangĩte indo na ngonia. Ĩna gacibanga. Na agacibanga nguo ciake. Twĩnũke. Twĩnũke. Kũrĩa. Arauga ena indo cia ena nguo ciake. Nĩcio arauga atĩ nĩegũkua tũinũke. Mũinũke. Rĩu rĩ, mũikaraga kũ rĩu, mũikaraga atĩa inyuĩ? Gwĩkara. Cirũ wa ciana kaa kaa mbere ũkĩrĩraga oro ũguo. Mũndũ ũyũ rĩ, nengera Cirũ maikoroboni ĩno. Cirũ, mũndũ ũyũ nĩwe tũmũrethaga? Nĩwe. Hmm? Nĩwe. Nĩwe. Rĩu maikaraga atĩa mũtumia ũyũ? Tahe ũhoro wa mũtumia ũyũ. Nĩ marĩ nyũmba kana maikaraga kũ? Kĩnyua nde nyũmba. Ũyũ nyina nĩ marĩ nyũmba? Eh? Mara maitũ mathiĩte mũno ta Tũkoragwo na nyũmba. Nyina me nyũmba, no kĩnyua nde nyũmba. Arabu nĩ marĩ brother ĩngĩ, kamwana ke ndandĩkĩte. Kau nĩ kakĩrutaga wĩra Kĩanyaga. Kĩanyaga. Kũ taũni. Rĩu rĩ, he mũndũ kanyũmba ga rĩu mũndũ ũyũ ũngĩhota kũmwerethera rĩ, ga kanyũmba tũgũgĩaka na arata akwa gaka rĩu, ta mwĩre nĩ tũgũ, tondũ rĩu ahota gwĩtigĩra mũciĩ egũthiĩ gũikara, ta mwĩre niĩ tũgũthiĩ kũmwakĩra nyũmba. Tũgũthiĩ wakĩrwo nyũmba. Rĩu niĩ ũkahingũra ũguo we gwaku, ũkahingũra, ũkaingĩra, ũgakoma we, na ngũcarĩrie mũndũ we. Ah, rĩu nĩ wamũbota rĩu. Nĩtiguo we gwakĩre kanyũmba, nona kanyũmba gaku na ũkahingũra ũguo we ũkahingũra ũguo, ũkaingĩra, ũgakoma, ona twaikara twaikara twaikaranga, horera, twaikaranga ũguo rĩ, njoke rĩu ngũcarĩrie kĩ mũndũ nawe ũgĩe twana, nĩtiguo ndũkĩngeithie. Ĩni githĩ ndiageria? Rĩu ndĩrenda ũmũ-convince ũguo, mũmũ-convince, tondũ mũndũ ũyũ tũngĩmũtua comfortable no aikare mũciĩ, tondũ athiĩte o gwĩyethera ta arũme arĩa angĩ, no tondũ gũtirĩ ndarahota kwaria rĩ, akamistreatwo nĩ andũ, tiga acemanie na mũthuri ũyũ. Mũthuri ũyũ mũrona haha, nyina wa Kĩnyua, ũyũ nĩwe wĩikarĩte na Kĩnyua, nĩwe ũramuoire nginya gũthera ũguo. Tiga nĩ mathaa maitũ hatarĩ, ũyũ nĩwe akoretwo nake o kũrĩa nĩ itũra rĩa Nyĩrĩ, Mũrũgũrũ. Mũnengera microphone. Aikaraga o Mũrũgũrũ Nyĩrĩ. Atĩ waikaraga kũ? Itũra rĩa Mũrũgũrũ Nyĩrĩ. Ĩĩ, na okire andũ magĩcia nĩ mũkora, nĩ Al-Shabaab. Rĩu akĩamba akĩhingĩrwo thĩiniĩ. Rĩu tiga twacokire tũkĩhũra thimũ, agĩkĩrekererio, na tũkiuga mũndũ ũcio nĩ andũ arĩa metagwo people living with disabilities, na ndarĩ na ũru, no harĩa atete form ndangĩhota nĩwe korwo nĩ mũndũ ũreyaria. Rĩu ona ũyũ ambire kũmũ mistake, tondũ acemanirie nake aramwarĩria na nĩ ũtukũ ndamwarĩria. Rĩu ambire kwamba kũmũmakia na gakobi kamwe, akĩona ngandararia, akĩmenya andũ aya nĩ arĩa mataiguaga. Na Ngai akũrathime. Mũngĩra mũthuri ũyũ atĩa? Ngai amũrathime. Thank you mũno. I appreciate. Namuongerere matukũ. Rĩu ũndũ ũrĩa tũgwĩka, mũndũ ũyũ rĩ, nĩ mamenyeranĩte na nĩ moyaine. Mũgithĩ ndona tũramũruta agoka akara makarara gũkũ Nairobi nake na ndangĩũra. Ndĩrenda mũndũ ũyũ atuĩke very much involved. Thank you. Very much involved. Thank you. Tũgĩsettle mũndũ ũyũ. Tũkũmũsettle. Ĩĩ, koguo rĩu we kĩndũ, tondũ wĩ mũrata wake, ona aigua mũthĩ nĩ egũthiĩ kũu ũguo gwĩtagwo atĩa? O mũciĩ Mũrũgũrũ. Mũrũgũrũ rĩ. Ĩĩ, atuĩke aikare Rĩu nginya ndiũĩ nĩ tũkwĩrwo nĩ our counselor harĩa, Madam Lucy, nĩ egũtwĩra ũrĩa tũgwĩka, na nĩ ndĩrethete mũndũ wa sign language nĩ harĩa atanahota gũka. Rĩu nĩkĩo wona no ngwĩciria point ĩyo ithe ndona nginya mũndũ ũyũ nĩ akena aiguĩte nginya nĩ ngamũcereria nginya mũndũ. Ĩni nĩ ndonetio atĩ mũndũ nĩ gwĩka ũũ. Rĩu ndĩrenda tũhoe, nĩ tondũ nĩ njũĩ Ngai no agarũre mũtũrĩre wa mũthuri ũyũ, na no agarũre nginya mũtũrĩre wanyu maitũ. Nĩ mũrairio wega? Eh. Nĩ tũramũbangire wega. Nĩ tũrona ithuĩ tũrĩ andũ a mũbango, koguo mũtũhoyagĩre, nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ mũritũ, atĩ tũkamũruta o kũrĩa mumire bĩa yanyu, tũramenya kũrĩa kũrĩa kuma na kũrĩa kĩrĩa mũkũrĩa na kũrĩa mũgũkoma, ona ũyũ ona mũrũguo noguo tũgĩkĩte. Koguo kambuni ya Media Max, Ngai aromĩrathima. We ũratwĩrorera, angĩkorwo nĩ ũrenda gwĩka any advert, rehe gũkũ kwa Media Max, tondũ thutha wa mbeca icio twacioya, thutha wa kwĩrĩha mĩcara, nĩ tũcokaga tũgeka maũndũ ta maya tũreka. Nĩ twega kwĩhũrĩra Media Max ndetha na Kameme FM na Kameme TV. Thank you so much. Rĩu we Kĩnyua, we rĩ, gĩkĩ rĩ nĩ ti gĩaku. Agakuaga. Ke haya, mũndũ ũcio nĩwe i. Kaĩ nĩ mũtheru ĩ. Ĩni no nginya na ndatherete, tũtirĩ tũrambĩrĩria rĩu kũmũhũra nginya bathing. Yeah. Ũyũ egũthera nginya rĩu arĩrũagĩrwo nĩ minji. Ũyũ. Thank you so much. Na no nyende kwĩhoya thirikari ya county government ya kũrĩa Kĩrĩnyaga, ona no mũtũteithĩrĩrie gũcetwo mũndũ ũyũ, ona inyuĩ twerei na kĩrĩa ikinya rĩu, ona inyuĩ tũteithĩrĩriei, kana tiguo? Nĩ tondũ mbeca ikĩrĩ kuo na no ciĩke maũndũ ta maya. Aya nĩ no kanyũmba kwamba tũmwakĩre gakiumbu na kena gĩtanda na kega, githĩ tiguo? Onake angĩkĩgĩa andũ rĩu ndĩrenda, tondũ ndagĩka citũ nĩ cia Aninyarĩ. Na mũgĩakaga kanyũmba, MP wa gwitũ naranjĩrĩte no ateithie na mabati 10. Mabati 10. Etagwo atĩa? Etagwo Honorable Robert Gĩcumu Gĩthĩnji. Good, thank you, Honorable Robert Gĩcimu Gĩthĩnji. Ngai akũrathime. Mabati 10. Tũthiĩte ona mbere ũyũ yake tũkamĩaka nĩ iguaga mũthenya ũmwe ũguo ũguo, nginya gĩtanda, nginya gĩtĩ, akorwo e sawa. We kanyũmba gaku ũguo, we ũgacoka ũkahingũra ũguo, keikio kũu, ũgakoma ũguo, githĩ tiguo? Na no wende tũtũ tũnini tũtũ tũtũ twa gũkonga ũguo, we githĩ to wende tũigana tũtatũ kana twĩrĩ, twĩrĩ kana tũtatũ, tũtatũ? Anjĩre tũtandatũ. Nĩ sawa, nĩ sawa, thank you. Ndĩrenda tũhoe na Ngai witũ akĩrĩ mwega. This is a wonderful show, na tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũrathima nginya mũtumia ũyũ. Kai tũnyitane moko inyuĩ mwĩ hau. Guoko gwaku ndĩrenda kĩnyua kĩnyua kũhoya rĩu, nĩ tiguo? Tũhoe rĩu Ngai. Aya, mahinga hinga hinga, bas nĩamenya. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa tabarĩra ya ũmũthĩ. Nĩ tabarĩra ya mwanya na nĩ tũĩ Ngai nĩ weyonania na njĩra nene. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Kĩnyua. We nĩwe woĩ kũrĩa ararĩ na ũratũguũrĩria na tũrathiĩ tũramuona rĩu. Bamĩrĩ yake ĩ haha. Hangĩkorwo hena roho o wothe wanakorwo ũgĩtawara thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo ya gũtũma mwanake ũyũ oima kwao atũre orũraga akĩhũragĩrwo nĩ mwĩyenderi, Ngai, ũcio nĩ roho twakũma rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaya hinya na wathani ũrĩa wĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩa inene, rĩtwa rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩtwa mothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mahinya macio mothe nĩ twamoinanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na twahoya thayũ igũrũ rĩgiĩ mũciĩ ũyũ. Ngai, magarũrĩre mĩtũrĩre yao, Ngai, na wambĩrĩrie kũmarathima. Andũ moranagie arĩa karĩa makoiga ĩhĩ nĩ ithuĩ, angĩ makoigaga ngatio, no nĩo Ngai, nĩ tondũ wa ũrĩa ũmekĩire. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũndũ wothe ũrĩa ũkũnyitanĩra tũgĩakĩra mwanake ũyũ ona tũkĩmũcetũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ndahoya kĩrathimo kĩnene kĩmakinyĩre. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa MP ũcio, Ngai, ũrũtuĩka wa kũmũrathima no mwĩke wega. Nĩ tũĩ, Ngai, njĩra nĩ cikwambĩrĩria kũhingũka, mĩrango nĩ kwambĩrĩria kũhingũka ya irathimo, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na Ngai mwĩhokeku. Na kũrĩ bamĩrĩ ciuma gũkũ, Ngai, megwethaga endwa ao na arĩa angĩ nao matokĩte, ndahoya, Ngai, ũtuĩke wa gũtũtongoria, tũgacuĩka tũgatuĩka a kũmanyitithania. Nĩ twagũcokeria ngatho tũkiumagara. Thiĩ hamwe na mbere na gũtũtongoria. Twĩna wĩra mũnene mbere itũ. Tongoria makinya ma magũrũ maitũ ona meciria maitũ hĩndĩ ciothe ĩrĩa tũgũthiĩ gwethera andũ aya andũ ao. Tũtongoragie no tũgitagĩre, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahana twetĩkia. Amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendo wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩrwo ithuothe.